Rĩrĩa twakinya kĩmera kĩa heho, ũkui wa nduthi nĩ ũhatĩkagwo na njĩra nene nĩ ũgarũrũku wa rĩera, na kaingĩ biacara ĩno nĩ ĩcokaga thĩ kumana na matua ma mũthii, na no ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa atwarithia mekoraga magĩtũngana na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa yumanaga na heho. Mũgarũ na imera ingĩ cia riũa na mbura kũrĩa atwarithia magĩaga na ithũkũma rĩega, kĩmera kĩa heho ya mweri wa mũgwanja gĩtiũkaga na ndũmĩrĩri njega kũrĩ atwarithia, amu mekoraga mahĩtĩtwo kuma mwena na mwena, o kuma kwĩiga ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ya heho nginyagia gũkundera gwa ciringi ĩrĩa mathũkũmaga na ũritũ mũingĩ. Na rĩu arĩa tũrakua nĩ andũ anini mũno, ũgakora nginya mũthenya mbia iria ũrathũkũma itiregana tondũ rĩu customer arĩa ũrerĩgĩrĩrĩte makora magĩgũkua ndũrahota kũmakua wega nĩ tondũ aingĩ maũrĩrĩte ngari nĩ tondũ kwĩna mbepo. Rĩrĩa kũrarĩ na kariũa hĩndĩ ĩyo ĩrahĩtũkire, athii mararĩ aingĩ ndũngĩrakorire tũrũgamĩte ũguo, tuikarĩte ũũ no kwĩyũa heho na kũmĩthikĩrĩria. Nondo rĩu ũrakora customer matiratwa nduthi ĩngĩ, flow ya wĩra gũtirĩ nĩ ũndũ wa due to the pandemic ya corona, wĩra gũtirĩ, koguo rĩu nĩ kũng'ang'ana. Nĩ thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ rĩrĩa atwarithia amwe monaga nĩ kaba kwamba kũhurũkia nduthi ciao itu rĩa wagi rĩa mbere hĩtũke, na amwe macoka kũrika biacara-inĩ ingĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, thitĩnji nyingĩ gũkonania nduthi nyingĩ ĩndĩ gũkaga athii. Mĩena ya mĩhumbĩre toguo ũrona njĩkĩrĩte makuo njĩkĩrĩte, bado no ndĩraigua heho, ti atĩ ndĩraigua heho, nĩ tũrĩ majaketi mangĩ me goro mũno. Jaketi ĩmwe wahota kũigua ũkĩenderio 1,500, rĩngĩ kũringana na ũrĩa muonere wa mbeca ũkaremwo nĩ kwĩgũrĩra. Na wĩna leather jacket nĩ njega tondũ nĩ giragĩrĩria heho ndĩkaingĩre thĩiniĩ, tondũ jacket cingĩ cia nguo ũthite na nduthi ĩpenetrĩtaga wega mũno. Icĩrĩ-inĩ rĩa ng'ano cia nduthi kũrĩ jeshi ya nduthi ya matũra ma Subukia, Thika, Sagana na Embu rĩratũhe ũira wa ũritũ ũrĩa sekta ĩno ĩrĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ, na atwarithia maratwĩra athii nĩ maretigĩra heho, na amwe marona nĩ kaba gũkuo nĩ taxi kana tuk-tuk. Mathaa maingĩ nĩ marĩa tũraikara ũguo tondũ nĩ wamenya rĩu customer aitũ tũmakua rĩrĩa kwĩna kamsimu rĩrĩa kahehũkĩte, no rĩu kwĩna heho twĩna challenges nene mũno. Biacara ĩ thĩ mũno, ĩ thĩ, andũ arakora ita tene andũ aigua mũndũ arakwĩra atĩ nĩ arararia ngiri, ici nĩ hinya mũno. Andũ arĩa aingĩ biacara nĩ mbũru, tũrakuaga wega mũno mbere rĩrĩa gũtararĩ na corona na mũndũ narathũkũma nginya 2,500 gũthiĩ 3,000, thaa ino rĩu nĩ 500, ta rĩu thaa ino nĩ thũkũmĩte ciringi 200 nĩmo maĩ mũbuko, na nduthi tĩnyuo maguta na ndwĩ mũrĩu nginya ranji. Atwarithia icigo-inĩ ici marauga athii matireyumĩria mũno ta mũtugo, na gacagaca-inĩ ĩno aingĩ makegĩra ciringi na njĩra ya gũtũmwo indo iria kaingĩ igũragwo nduka-inĩ mũthii atakũhũthĩra nduthi. Ona thengia ya gũkorwo makĩheo motaro ma kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho kũgerera mwĩhumbĩre wao, kĩha nĩ atĩ aingĩ no matwarithagia nduthi ciao ithũri irĩ nja, mũhũthia ũrĩa ũtũmĩte aingĩ thibitarĩ na kũmatũria na igĩrĩko cia mĩrimũ. Rĩu ũngĩkorwo niĩ ndĩna magoti ta merĩ ndĩraigua heho rĩ, na alafu coke tuongerere ningĩ heho ĩyo ĩngĩ rĩ, igakorwo nĩ very much, tugakorwo nginya mũndũ angĩkua customer nĩ ũrona rĩngĩ mũndũ nĩrathiĩ akarwara. Tondũ heho ĩrĩa njũru ningĩ makĩria nĩ ĩrĩa ĩingĩraga na maniũrũ na kanua, ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ the worst. Ũguo nĩ twĩraga andũ kaingĩ mũno na nĩ tũgeragia mũno mũndũ akehumbĩra kanua na maniũrũ. Mwĩhumbĩre wa mũtwarithia ũkoragwo ũrĩ ngo ya bata kũrĩ riũa kana gũtarĩ, amu ona rũhuho rũrĩa matũnganaga naruo nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ maratara atwarithia gwĩkĩrĩra mwĩhumbĩre ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ, makiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia nĩ matete muoyo kumana na mũhũthia wa rĩera na mwĩhumbĩre. Koguo no nginya wĩikare wĩgitĩte wega nĩũndũ mĩrimũ ĩkuo no ũrware mbepo, ũremwo nĩ kũruta wĩra, ũmame nyũmba, gũtirĩ mũndũ agĩkũretera kĩndũ gĩa kũrĩa, koguo no nginya wĩikare wĩgitĩte aketha ũbote kũruta wĩra. Rekei tũgerie gwĩkĩra nguo ino ciĩna vinya, nguo cia gũtũgitĩra mbepo, nguo cia gũtiga twĩ womu mĩĩrĩ yetũ mavinda mothe, kavinda rĩrĩa ka mbepo, na tweka ũguo tũtikũrwara mĩrimũ na tũtikũgia arata etũ kana aciari etũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.